Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ Njĩco Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment. Ĩyo noyo njĩra ĩmwe ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũgĩtũnyitĩrĩra nayo nĩgetha gũtige nĩ twakũra na nyũmba ĩno ĩtuĩke ya kwararama. We are almost 100,000 subscribers na nĩho tũthiĩte and I'm sure very very soon nĩho tũkinyĩte na tũgũcokia ngatho cia mwanya. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkuonia njĩra na imwe cia gũkũmakia nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Tũthikĩrĩrie rũgano rwa mwanya mũno rũrĩa tũgũkorwo tũkĩigua mũthenya ũmũthĩ. Tũtanambĩrĩria hau rũgano rũrũ tũrakorwo tũrũgĩka, nĩngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũndũ wĩtagwo Saimo K tondũ nĩwe wĩna part yanu ya rũgano rũrũ na agĩka rũgano rũrũ na njĩra ndikandikĩru mũno na njĩra ya mwanya mũno, but nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte nĩ tũgĩte na rũgano rũrũ thĩinĩ wa channel ya Ngũgũ wa Karanja MC nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Karibu sana. Thank you so much tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mwanya mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya. Mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, wĩ mwega? Nĩ kwega. Magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Wanjirũ. Wanjirũ. Wanjirũ umĩte kũ? Nyumĩte Kiambu, gatũra getagwo Rĩabai. Gatũra getagwo Rĩabai. Rĩabai nĩ kũu nĩ kwa macani? Kahũa. Nĩ kahũa? We nĩũĩ gũtua kahũa? Ĩni. Karibu sana. Gũkũ tũikaraga twĩ stress free ithuĩ. Nĩguo. Na tũgaikara tũkenete despite ya maũndũ marĩa mothe hihi tũragera. Hihi nĩkĩ kĩratũmire, by the way mwĩrori wakwa, o ta ũguo tũkũmenyithia rũgano rũrũ nĩ rwĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Simon K, ithe mũtiarĩ nake. No nĩ tondũ wa the sake ya mafans marĩa maitũ nĩ tũkũgeria gũthikĩrĩria nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩkĩ kĩraciririo twethe? Tondũ nĩ njũĩ wa connectirwo nĩ mũndũ. Ndakonektirwo nĩ mũndũ. Tondũ he ũndũ ũngĩ wacokire ũkĩyumĩria after gũthiĩ kũrekondi gwa Simon K, he ũndũ ũngĩ wacokire ũkĩyumĩria. Okay. Mũndũ ũcio akwĩrire atĩa watũcaria? Anjĩrire kũu nĩ ngũteithĩkĩra, nĩ nguona kĩhoto gĩakwa, nĩ gĩkwenjenjerwo. Thank you. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ ngũrani itũ mwĩroreri wakwa nĩ atĩ ithuĩ twanyita rũgano nĩ twethaga gwetha kĩhoto, to gwĩka ng'ano. Ithuĩ nĩ twĩkaga ng'ano na tũgetha kĩhoto gĩacio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ acio makorwo kana mũndũ ũcio wĩna rũgano rũu nĩ twahota kũmũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha one kĩhoto gĩake. Na ngĩoka woka gũkũ nĩ ũkuona kĩhoto gĩaku tondũ ũguo nĩguo Ngai atũteithĩirie. Rĩu rĩ, for the sake ya andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, ta twĩre ũciarĩirwo kũ na ũrereirwo kũ? Okay. Nĩ ndereirwo matũra maingĩ ma Ngũgĩ, maingĩ. Kuhĩhia na ihenya. Ngaciarĩrwo Kiambu, ngarererwo gatũra getagwo Rĩabai, ngauma hau ngarererwo Kawangware, Kikuyu, ngarererwo Mũcatha. Tigana na kũngĩ rĩu. Guothe. Ah, tigana na kũngĩ rĩu ũguo. Kũu guothe. Tigana na kũngĩ rĩu ũguo. Rĩu rĩ, hihi ta twĩre hihi thĩna waku wambĩrĩirie rĩ, nĩgetha mwĩroreri wa tũngana nawe rita rĩa mbere tondũ nĩnjũĩ kwĩna eroreri makwĩrorera rita rĩa mbere, hihi ũngĩtũtarĩria riũa rĩambĩrĩirie gũkũringĩra ha? Riũa rĩambĩrĩirie kũningĩra ndakinyia mĩaka 6. Tondũ mami witũ rĩ, nĩ mahĩtanagia na baba, ũrĩa ndoĩ hĩndĩ ĩyo nĩ baba, no rĩta ndacokire ngĩmenya tiwe biological father wakwa. Kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Twaciarĩtwo twĩ 14. 14? Ĩĩ. Wahũrĩra thimũ hwainĩ maitũ ũmwĩre nĩ ndamũgeithia. Ndarĩ ho, Ndarĩ ndarĩ ho? Nĩahurũkire ona Aro mama mabuthi. kwega kuraga. Rĩu rĩ, mwaciarĩtwo mũrĩ 14 Ĩĩ. na wacokire kũmenya ũcio tiwe baba wanyu. Ĩĩ. Na nĩ niĩ second last. No Koguo wewe wĩ wa 13. Ĩĩ, ndĩ wa 13 ya 14. Ĩĩ. So, Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũmire kĩratũmire menye rĩ ta ũcio ndarĩ baba witũ rĩ, nĩ atĩ cũcũ witũ rĩ, nĩwe wahikithĩtie mami, mami witũ ena mĩaka 14. Mamu wanyu akĩringĩrĩria hike. Ĩĩ, tondũ gũkũ kwĩna indo. Gũkũ kwa mũthuri ũyũ. Mũthuri arĩ mũkũrũ, arĩ na kĩndũ mĩaka 56. Mami agĩtwĩra rĩu. Akĩhika. Nake mami witũ arĩ na mĩaka 14. Rĩu nĩ gũgĩũka mũthuri ũyũ arĩ na atumia erĩ, no mũtumia wa mbere ndagĩaga ciana. Rĩu mami oka rĩu akĩhingũka kũgĩa twana, agĩgĩtũgĩa na no twana no Mũthuri wĩna mĩaka twega. 56. Na ndũgatheke we. Ĩĩ, aya, rĩu tũgĩgĩ, rĩu nĩ magianaga mũno na mami. Mũthuri ũyũ mũkũrũ. Ĩĩ, rĩu after rĩu kũgĩa ciana ici ciothe. Rĩu mami agathiĩ cibarũa hapa kule kahũa-inĩ kũu mĩhari, nona? Rĩu magĩkĩendana na nyabara. Nyabara ũyũ rĩu nĩwe ndĩracokire kũmenya nĩwe my dad. Rĩu rĩ, let's get the story now, atĩ rĩu rĩ, mamu wanyu rĩ, nĩ athiĩ gũtua macani, nĩ macani kana kahũa? Ĩĩ. Ĩĩ, mũhari. Rĩu rĩ, mendana na kahũa, kahũa rĩ, rĩu makĩendana na na nyabara. Nyabara. Nyabara akĩmũgũtha niĩ. Amũgũtha niĩ, akĩmũgũtha brother yakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ gwa baba wanyu? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthee ndagĩkũrire we? Ĩĩ, ngwĩciria na mayũ hatirĩ. Aya. Rĩu ndĩna mĩaka 6 rĩ, makĩambi kũgiana, kũgiana, rĩu mami agatuoyaga tũkora, tũgathiĩ tũgakombora. Twathiĩ twakombora, mũthenya ũrĩa rĩu twathire gũkombora rĩ, ũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo ndirikanaga, twakomborire Kawangware, handũ hetagwo 46. Aya, tũgĩgĩtwarwo cukuru, gacukuru getagwo Muslim. Tũgĩthoma, ngĩthoma nginya 1, 2 na 3. Agĩwacoka mami, akĩwacoka gũkũ rĩu. Gũcoka gĩa kũ? bai. Ya bai, akiuma kwa mũthuri ũrĩa? Ĩhĩ. Rĩu ndaingĩra kũrĩa cukuru class 1 rĩ, nĩ wonanire rĩu na mũthuri ũrĩa wahũthagĩra niĩ. Rĩu rĩ, rĩu mamu wanyu nĩ matigana na baba wanyu, matigana na baba wanyu rĩ, mamu wanyu akĩhika kũngĩ? Ĩĩ. Alright. Ĩĩ. Wacha twende. Akĩhika kwĩ mũthuri ũcio, tondũ no ngũmĩta nyamũ ũcio na ndingĩamwĩtire baba. Haya, wahika rĩu akĩhika rĩu kũu? Ĩĩ. Ahika kũu, rĩu tũkĩambĩrĩria gũgĩthoma, no mũthuri ũyũ ũrĩa arĩ watchman, nake mami witũ athiaga rĩu marigiti. Rĩu koguo mami athiaga thaa 10, mũthuri ũyũ akaumĩra wĩra 11, nona ndegũkora mami na twarĩ kanyũmba single, twĩ niĩ, brother ũcio wakwa mũnini na ũngĩ rĩu wĩ mbere yakwa na kanisi gakwa ka my sister wa pasĩte. Haya, rĩu mũthuri ũyũ aumagĩra agoka mangũgĩ, agoka akanjoya, akanjoya, akandwara ũrĩrĩ wa my mom, agagĩka ũrĩa arona nĩ wega gũkĩagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo Hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩna mĩaka six. igana? Mĩaka 6 6? Years. Tondũ twathiĩ na twauma gũkũ rĩ, mami ndaikarire, agĩthiĩ akĩhika. Akĩhika. So ekũhika na ciana iria ingĩ kana mũgũthi mũrĩ inyuothe? Aca, aya akũrũ rĩ, nginya nĩ mahikanĩtie aya akũrũ. Rĩu ekũhika na ithuĩ anini. Rĩu rĩ, baba wanyu rĩ, kaĩ nĩtiekaga ũyũ baba ũyũ mwahikania nake rĩ, ũyũ wahikire mamu wanyu rĩ, hihi nĩ gũkoma akomaga nawe? Nĩ weraga mamu wanyu? Ĩ, nĩ nderaga mami, akanjĩra atĩrĩrĩ, ndikamũthũkĩrie mũciĩ wake we kwĩ mũthuri ũrĩa endete we endeire, tiga rĩu ũrĩ wa kũhikithio nĩ mamu wao. Yeah. Rĩu koguo rĩ, wamwĩra ũguo? Yani ona ndamwĩra mamu ũkatu ndore, tondũ he handũ hakinyire mũthuri ũyũ akĩona ona ndirauga, tondũ nĩ athire intenaga, akanjĩra, "Wera mamu wanyu, ngũraga mamu wanyu na ngũrage." Koguo hatirĩ handũ mũgwĩka atĩa, no nĩwona rĩu ndĩreciria ta mwana. Okay, rĩu nĩ athire extent nginya akĩambagia rĩu gũkoma nani nginya na thutha. Yeah. Pain ĩrĩa ngoragwo nayo nĩyo. Tũgĩcoka rĩu tũkiuma, rĩu ndĩna mĩaka 8 rĩ, mami aikarire kũrĩa mĩaka 2, tũgĩcoka na gũkũ rĩu rĩa bai. Kwa mũthuri ũcio? Ĩ, ũyũ mũkũrũ. Mũthuri ũyũ rĩu, mũthuri ũyũ wahikĩte mamu wanyu, ũyũ wakomaga nawe rĩ, maikarire kũu mĩaka igana? Twaikarire almost kĩndũ mĩaka 2. Na hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka 6 agwĩka ciĩko icio? No ndera mami akanjĩra ndikamũthũkĩri mũciĩ wake. Na ndaconfrontaga baba wanyu kana kũmũria? Yeah. Tondũ nĩ nginya nĩ atũtũngagia mbara nene mũno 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 mũno. Ta rĩu ona nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ rĩu ndamwĩrire rĩu nĩ ngwĩra mami rĩu kana thiĩ borithi njuge, akĩndengeria kuma harĩa twaikaraga, akĩndiginyũkia nginya 46, 56, twaikaraga 46, akĩndiginyũkia nginya 56 harĩa ndahurũkĩire, no kũgwa ndagũire. Rĩu nderagwo nĩ ciana citũ, "Ciru, ma nĩ ũgũire, ũgũire nĩkĩ?" Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ weciragia no ũciana na brothers ciaku aya makĩrĩ akũrũ mere maũndũ marĩa mwageragĩra? Aca, tondũ ona ithuĩ tũgĩkũra rĩ, twakorire ona ciana ici citũ ngũrũ citekũiguithania na mami. Matiguanaga na mamu wanyu ũrĩa ũmaciarĩte? What was the reason? Ngwĩciria mũthuri ũyũ mami ora rĩ, nĩ abindaga ciana ici maũndũ maingĩ mũno. Megiĩ mamu wanyu. We nĩ mwaiguithanagia nao? Ithuĩ thaa ici nĩguo rĩu tũiguithanagia, no ti othe. Rĩu he ũngĩ ndendaga kwĩra 20 2020. Na nĩ brothers ciaku acio to mumĩte nda ĩmwe? Tumĩte nda ĩmwe, no maybe baba Different fathers. Yeah. Kũgĩ rĩu twagĩcoka na gũkũ rĩ, mũthuri ũyũ rĩ agĩtũtwara cukuru rĩu ũyũ mũkũrũ, no nĩ oĩ. O nĩ mwacokire rĩu mwaima kũrĩa mĩaka 2 mũgĩcoka kwa mũthuri ũrĩa mũkũrũ? Ĩĩ. Ũyũ rĩu niĩ ngũrĩte njũĩ nĩwe baba. Agĩtũtwara cukuru, ngĩrĩu ngĩingĩra class 3 rĩu gwĩ mũthuri ũyũ mũkũrũ. Ngĩthoma, ngĩthoma, ndakinyia mĩaka ngĩthiĩ class 4 rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ningĩ my cousin wa mwena wa baba ũyũ, mũthuri ũyũ rĩ, nake nĩ ambĩrĩria kũhahama kĩmwĩrĩ. Arakũhamĩra oro kwanyu? O gwitũ. Rĩngĩ ndoya mũtũngi ndathiĩ rũĩ, akabuatana nani, agathiĩ akanyita Na nĩ kĩahinya. Mũndũ mũgima? Aya, ndera mami, mami akanjĩra macio nĩ maũndũ ma family. Yani niĩ ndiarĩ na ũrĩa ingiuga hĩndĩ ĩyo. Kumanagia na hau rĩu nginya rĩu ũyũ mũthuri akĩrega gũtũrĩhagĩra cukuru. Rĩu ndĩ four, akĩrega gũtũrĩhagĩra cukuru rĩu. Rĩu ona nĩ acoka amenya niĩ na brother yakwa tũtirĩ ake, tondũ nĩ amenete, amenete biũ biũ biũ, ona ndendaga kũnyona. Niĩ mostly akĩrega kũndĩhĩra cukuru. Wĩta mwana wa mũirĩtu, mamu wanyu nĩ acoka kũrĩa Marigiti, mami agĩthiaga agaikara nginya wiki atarĩ acoka mũciĩ. Agĩũka ndithiaga cukuru tondũ ndirĩ, nĩ ndaingatirwo. Ngũgĩ. Rĩu rĩ, mamu wanyu wĩciragia nĩkĩ kĩagiragia kũ defend kũrĩ baba wanyu ũrĩa warĩ past na cousin ĩno yaku? Niĩ ta makona ndingĩkwĩra, tondũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu ndamwĩra ũhoro wa mũthuri ũyũ wake rĩ, anjĩraga atĩrĩ ndikamũthũkĩrie mũciĩ wa mũthuri ũrĩa endete. Rĩu ningĩ ndacoka gũkũ mũciĩ, my cousin ambĩrĩria kũnirape kĩa hinya, ndamwĩra anjĩrie macio nĩ maũndũ ma family. You see? Koguo rĩu niĩ ona ndarigagwo rĩu ona ngwĩra, ndambindagwo rĩu ngire. Ũgĩkira na ũhoro? Ngĩkira na ũhoro. Ndakinyia mĩaka 16, tũgĩthiĩ macakayo ma itũũra. Twathiĩ macakaya ma itũũra rĩu gũkĩinũkwo kĩndũ thaa 9 rĩ, tũgĩcemania na thigari. Harĩa niĩ ndogereire na cousin yakwa rĩ, ndaiguire ndanyitwo guoko. Rĩu nĩ rĩu ithe wa mwana wakwa first born, ngĩigua ndanyitwo guoko, nake agĩthiĩ akĩnyita kĩa hinya, ngĩgĩa nda rĩu hĩndĩ ĩyo. Ũcio wa kũnyita kĩa hinya nũ? Ũrĩkũ? Nĩ cousin yaku? Aca, rĩu nĩ baba wa mwana wakwa. Arĩ kĩ hĩndĩ ĩyo? Nĩ mũthigari? Aca, athomagĩra, njiguaga athomagĩra gũtuĩka kĩrĩa batha. Mumĩte mwarĩ nake macakaya-inĩ? Mũgĩteng'erio nake? Ithuĩ tũkiuma harĩa twacemanĩirie na thigari rĩ, twacokire na thutha, nao nĩ gũka mokaga. Anyitire guoko akĩũra naniĩ, twahurũkĩire gwake. Hĩndĩ ĩyo kwanja he handũ twakinyire, akĩnjoya na igũrũ akĩnjigĩrĩra ciande. Ndekorire gwake, akĩrara akĩnjĩka ũrĩa wothe ekire, ngĩgĩa nda, tondũ already ndĩna mĩaka 16, nĩ ng'imarire. Yeah. Nĩ mũndũ woĩ? Ndiamũĩ hĩndĩ ĩyo. No nĩ wacokire kũmenya mwarĩ related? Nĩguo nderirwo nĩ mami, tondũ nĩ nderire mami. Haya, ũkĩgĩa nda. No nĩ related rĩu kwa mũthuri ũyũ mũthuri wa mami mwene ciana ici citũngũrũ. Ngĩgĩa nda, ngĩikara ngĩra mami rĩu rĩ, niĩ nĩ ndagĩa nda na ndagĩa nda ya fulani Na fulani. Mamu wanyu mũticiragia nginya ũndũ mũngĩripoti borithi, andũ aya othe maragũtekera advantage? Rĩu nĩkĩo ndarigagwo rĩu atĩrĩrĩ, thaa ici nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ, kwa nini mama yangu hakuwa ananitetea? Na wĩ ta mũciari we ũbatiĩ kũrũgama na mwana waku. Na ndwĩraga sister ciaku tondũ matiagĩgũthikagĩrĩria? Sister yakwa no ũmwe tu na aikĩte na gũkũ Ruiru. Ũkĩgĩa mwana? Ngĩgĩa nda, ndetanakinyia mĩeri 9 rĩ, ngĩkorwo ndĩ yani ndĩ desperate biũ, yani ndirĩ ũndũ ndĩrona mwega, rĩu nginya cukuru nĩ ndatigire Ngũgĩ. Ngĩendana mwanake ũmwe mokĩte macakaya rĩu ma kanisi gaka gakwa rĩ, ngĩmacabu cai rĩ, akĩnjikia yani ũrĩa mũndũ akatiagĩrwo nĩ chari, no hĩndĩ ĩyo ndĩna nda ya mĩeri 5. Ya mwana ũyũ wa mbere? Ĩĩ. Okay. Akĩnikatia ngĩingĩra box tondũ ndarĩ desperate, yani ndaugaga o harĩa tu ngũthiĩ njĩre mũndũ maũndũ marĩa ngereire kuma ũnini wakwa. Anjiki box tũtiaikarire, ngĩnina ta mĩeri 2 ngĩhika. Wahika na ihu rĩa mĩeri igana? 5. Ngĩhika. Ndahika niĩ ngĩkĩgĩa mwana wakwa. Rĩu ndĩ kũrĩa. Itanagĩa mwana rĩ, mami agĩtũmana. Akiuga tondũ mathainirwo wa mwanake ũyũ ndarĩ kuo nĩ orĩte rĩ, njoke mũciĩ, wona ndagĩa mwana rĩ, njoke njĩke atĩa? Njoke gũkũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩndora na nĩ mwana wa mbere. Ngĩcoka gũkũ rĩu mũciĩ. Ndacoka mũciĩ ũyũ mũthuri nĩ anitiritire ũru mũno. Akĩnjĩraga we wathi wahara mahu kũrĩa wahara. Mũthuri ũyũ mũkũrũ baba wa ciana ici ingĩ. Ĩĩ. Wathi wahara mahu kũrĩa wahara warehe mũciĩ ũyũ. Ĩno nĩ mbica ĩrĩkũ? Ĩĩ? Ĩno nĩ mbica ĩrĩkũ? Rĩu ihu rĩu nĩ rĩa mwana, nĩ rĩa baba wanyu mũthuri ũyũ ũrahikĩtie mamu wanyu ĩ, kana nĩ rĩa ũ? Yani ũyũ ahikĩtie mami nĩ amwĩrire mũthuri ũyũ ũrĩa anjĩkaga nĩgetha acoke kũ, nĩgetha matigane. Ngwĩciria niĩ na meciria makwa nĩ ta amwĩrire tondũ he kiugo anjĩrire, wacoka gũkũ na ihu, ihu rĩrĩ rĩaku nĩ rĩramenyekana nĩ rĩaũ kana nĩ rĩa mũthuri ũrĩa ũrahikĩtie nyũkwa. You see? Rĩu ma niĩ ngĩkorwo na bitterness nyingĩ mũno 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 na gũkorwo desperate, niĩ ngĩkĩgĩra mwana wakwa mũciĩ, ona ndigũtwarwo thibitarĩ Ngũgĩ, ndĩ mũnini ndigũtwarwo thibitarĩ, mami ndarĩ na hinya. Wagĩrire mwana mũciĩ? Ndagĩrire mwana hau. Ndagĩrire mwana wakwa hau na Ngai akĩndeithia ngĩgĩa mwana wega. Rĩu rĩ, ngĩra mami atĩrĩrĩ, tondũ mwana ũyũ ti wa mwanake ũyũ ĩ, ko tangĩreka ngũtue we. Mwanake ũyũ nĩ amenyaga ihu ti rĩake? Nĩ acokire kũmenya. Ũkĩgĩa mwana ndoĩ ti rĩake? Ĩĩ, ĩĩ oĩ nĩ rĩake. Haya, tondũ yani ndionekaga. Rĩu nĩguo acokire kwĩrwo nĩ andũ, ũrahikirie mũndũ wĩna ihu rĩa ng'ania. Akĩrĩrwo rĩu mwanake mũthuri ũcio wanyitire kĩhenya ngĩgĩa nda. Rĩu we atũraga tarĩ o kĩrĩa. Haro. Ĩĩ, ma nginya akahũraga akahũraga nginya agĩtheca na kahiũ haha ũũ nĩ ndĩkarĩma. Ndegeire kũ? Ndegeire kũu. Rĩu nĩ mwamenana na mũndũ na mwanake ũyũ. Nĩ ambia gũkũingata rĩu. Amenya mwana ti wake. No niĩ ngaregera tondũ rĩu rĩ, nginya mami nĩ akuire. O mamu wanyu nĩ gũcoka pasi? Ĩĩ, nĩ egũcoka pasi rĩu mwana ena mĩeri 4 rĩu ndamũciara. Ena mĩeri 4. Haya, niĩ ngĩkĩona tondũ rĩu rĩ, ndirĩ rĩu nĩ biũ rĩu ndirĩ na mũndũ rĩu ona ingĩra rĩu mathĩna makwa. Wa mbere mami nĩ aregire kũnyonithia atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ etĩkagĩrwo kĩ? Makinya mũndũ nĩ oyagĩrwo kĩho, mwana nĩ oyagĩrwo, nĩ akinyũkagĩrio ikinya yani ũbuate kĩ? Kĩhoto. Ũrĩa arakwĩra. Ningĩ ngĩikara kwĩ mwanake ũrĩkũ? Gacagaca mwana atanakinyia mĩaka 7 ngĩgĩa nda. Kwa mũrĩ na mwanake ũyũ? Ĩĩ. No nĩ ndĩrahana ta ndĩramũringĩrĩria, ararehe airĩtu nyũmba magakoma bedroom na niĩ ngarara sitting. Na mwana Hĩ, ta wakwa. tũhe ũhoro ũcio wega atĩrĩrĩ. We wĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ, no nĩ ararehe airĩtu angĩ nyũmba ĩyo. Ĩĩ. Makĩanora mwena ũyũ na wĩ mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ ndĩraigua niĩ na mwana wakwa. No he hĩndĩ hakinyire, rĩu niĩ ndahũranaga na wĩra biũ nĩgetha hote kũrera mwana wakwa. Ngatwara, ngathiĩ ngetha igwa, ngatwara camba. Mũthenya ũyũ ndĩmwe nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, tondũ ndũrĩ wĩra rĩ, ndorera mwana ĩ, ndware igwa camba, nĩ ngũthiĩ nyendangie njokoro, njokoroke. Ngĩmũtigĩra rĩu kairĩtu gakwa. Kena rĩu kena mĩeri 7. No hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩna nda ya mweri 1 no ndirame, no ndiramenya. Na nda no ya ũyũ? Rĩu nĩ ya ũyũ rĩu. Koguo onake arona mwena ũrĩa ũngĩ no aroka agakwanũra. Ĩni. Aya, niĩ ndirenda gũtheka niĩ. Ĩni kana kawe no aroka. Tondũ we ndũkĩrĩ na gwa gũthiĩ, kaba ũkirĩrĩrie. Yes, By the way, mũndũ nĩ akinya ũgeka ũkirĩrĩria. mathabu ũkona atĩrĩrĩ, rĩu rĩ kũrĩa mũthee ndarakwenda, naguo ũyũ ũyũ ũrĩ ona weka maũndũ maingĩ nĩ ũraikara kũu ũguo. Na nĩ ũra nĩ yani nginya nĩ ũrarĩa na nĩ ũronera kĩndũ gĩa kũhe Sure, mwana ĩ, na nĩ waku. ũrahota kũrera ciana ciaku. Mwana rĩu hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo wĩna mwana ũrĩa, Ĩĩ, gaka rĩu wĩna kairĩtu. ihu rĩa mweri ũmwe. Ĩĩ. Good, ehe. Ngĩmũtigĩra kana ngĩthiĩ ngĩtwara igwa camba. No ngĩcoka rĩ, nĩma ndakorire mwana wakwa ohetwo na cũũ, akaigwo gĩtĩ-inĩ. Mwana ũcio aimbĩte ngũgĩ, aimbĩte mũtwe. Ngĩmũria Ngai nĩkĩ weka mwana? Rĩu nake ũrĩrĩ ena hau na thĩiniĩ karĩ gakibuto kagayania. Kũhũra mwana, kũhumbahumbũria mwana rĩ, nĩwona ũrĩa kana gaikagia mũndũ guoko kanua. Arũmĩte mwana guoko no magego no thakame ĩraitĩka. Ngiuga mbu ngĩmũrima nĩkĩ weka mwana. Akĩnjĩra mwana ũtarĩ wakwa ndĩrarera wakĩ. Nĩwaigua? Ngĩmũria atĩrĩrĩ ta njĩra tu ũrĩa wamwĩka ĩ. Rĩu niĩ hakiri ciakwa cieciririe atĩrĩrĩ, tokorwo nĩeka mwana ũyũ o ũrĩa ndekagwo. Ndathire ngĩkomia mwana gĩtĩ-inĩ ngĩmũrutania nabi ngĩambia kũrora mwana. Akĩnjĩra niĩ ndingĩnyita mwana no mwana ũtarĩ wakwa ndikũra. Ngĩmwĩra ti kaba ũngĩtwĩrire twĩke atĩa tume Mũthiĩ. gwaku tũthiĩ gũkĩra gwĩka mwana ũyũ. Mwana ũyũ nĩ innocent ona angĩkorwo ti waku mwana nĩ innocent, mwana nĩ innocent. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, hau no ndamwĩrire atĩrĩ rĩu tondũ nĩ nguĩte nda yaku rĩ, mwana ũyũ rĩ ndũkũmareranĩria hamwe na ũyũ nginya wenda. Akĩnjĩra angĩkorwo wĩna ihu rĩakwa rĩ nĩ ũgũika nĩ ũgũikara. Niĩ ngĩkĩhinga maitho ngĩoya mwana wakwa ngĩmũtwara gakemesti karĩ hau, mwana agĩgĩthondekwo. No ndiugire nĩkĩ mwana tondũ ndĩna ndĩna Wĩna nda yake na ningĩ ndũrĩ na gwa ndĩrarigwo gũthiĩ. nginya kũrĩa ngũthiĩ. Niĩ ngĩgĩikara ngĩgĩa mwana wakwa rĩu wa kahĩĩ. Gatanakinyia mĩaka ĩrĩ rĩ, rĩu nĩguo ndonire rĩu aca ũyũ mũndũ nĩ ekũnjũraga nginya na atumia ndaracenjia. Ararehe atumia nyũmba. Ĩĩ ararehe atumia yani ona Kaĩ atumia aya mwahikania marehagwo matarĩ handabu. nĩguo nona nabi ciakwa na nguo ciakwa anake a tene nĩ makoragwo na mataĩri rungu aikagia mataĩri-inĩ nguo ciakwa na cia mwana cia ciana. Ona mũhiki ũyũ warehwo ona ndekũmenya kana kwĩna kĩ. Ta he ũmwe ndahũrire ngĩmũcina na iria. We nawe nĩ warakarire mũthenya ũmwe. Ĩĩ ndarakarire ngĩmũcina na iria ngĩkora o mararĩa wega na niĩ ndĩrathĩnĩka na ciana mũciĩ nĩguo baba ũyũ anitecire. Ndathiaga nginya gwetha toro kwa neighbors. Nona rĩu rũgano rwakwa nĩ rũgano rĩu nĩkĩo ndĩrona kaba njĩkwo deliverance. We wĩna ciana cigana rĩu? Ndĩna ciana igĩrĩ. Gatagatĩ-inĩ ga ciana icio nũ mũtungatĩri? Ũyũ wa mũtungatĩri nĩ kairĩtu. Karĩkũ gaka kerĩ? Gaka ga first born ndĩna kahĩ na kairĩtu. Oh, ga first born rĩ, ũrĩa wakũnyitĩte kĩhinya nĩ mũtungatĩri? Arĩ mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo? Aca. Aracokire gũtuĩka mũtungatĩri? Nĩ amenyire nĩ wagĩa nda? Ĩĩ, na ngĩmũhũrĩra. Ngĩetha namba yake ngĩmũhũrĩra. Ngĩmwĩra ũguo wekire rĩ, nĩ wathũkĩria mũtũrĩre wakwa. Anjĩrire ndũkanagerie kũhũra thimũ ĩyo yakwa rĩngĩ. Na nginya ũmũthĩ ũyũ no thimũ ĩyo atũragia. Na ndimũgera yani mwana akĩingĩra form 1 rĩ, ngĩmũgeria tu andeithĩrĩrie mwana aingĩre form 1. Akĩni block amenya nĩ ndamenya kĩrĩa ciake. Contact ciake. Na thaa ici no mũtungatĩri? Nĩ kũiga aigĩte kanitha, nĩ pastor kana nĩ mũtungatĩri? Nĩ pastor. Na thaa ici no arahunjia kiugo kĩa Ngai. Na mwana wake ndamenyaga arĩaga kĩ na Ndamenyaga akanyua. arĩaga kĩ na kana anyuaga kĩ. Ndamenyaga. Nĩ ũrĩ wageri na wamũkinyĩra nĩ eka aigaga atĩa? Anjĩrire ndikanamũbuate tondũ nĩwe nĩ amuvire on. Na nĩ ahikanirie. Na nĩ ahikanirie. Hey, pastor rera mwana waku tondũ rĩu ĩgũgĩka atĩa? Rĩu rĩ, no no mwana ũyũ wa kerĩ nake ithe nĩ athire kũ nake? Ithe rĩu nake rĩu ndakĩhikirie ũrĩa akĩendaga. Na maica magĩthiĩ na mbere. Rĩu ciana icio ikinyĩte kũ? Kahĩĩ nĩ hĩndĩ kareka kĩgerio. Kĩa 8. Ĩ kairĩtu? Kĩa form 2. Kairĩtu ge form 2 na gũkahĩ kareka kĩgerio kĩa ĩ nĩ ũrũĩte. What do you do? Nĩ nĩ atĩa wĩkaga rĩu thaa ici? Ciĩ barũa. Ũrutaga ciĩ barũa irĩkũ? Kũhũra nguo, nĩ ndĩrerũagia meroni. Rĩu rĩ, rũgano rũu ruothe nĩ twarũigua, twaigua maũndũ marĩa mothe ũhetũkĩire na tũgakwĩra pole sana. At least no wĩyũmĩtie na ũkahota gũkorwo. Why do you think you need deliverance? Tondũ nĩ ũndũ wa gwĩcokera, tondũ rĩu ndaima kwa mũthuri ũrĩa rĩ, ndaikarire mĩaka 10 itekwenda ũhoro wa ũka na ũka na ũka na ũ. Mũndũrũme angĩranguhĩrĩirie, Ngũgĩ, tũtingĩraikaranirie ũguo tũikaranĩtie nawe. Ndaiguaga tarĩ nona ngĩ spirit kũigua yani Nĩ ũthũire arũme. Ya, rĩu ndaikara ũguo rĩ, ndĩrangĩ 2019 rĩ, ngĩthi kesha, ngĩhoya Ngai, ngĩra Ngai ndĩrĩ o mũnini. Na no wende mũthuri. Na no ũhe mũthuri, no ndũkahe mũthuri wene. Ngai nĩ acokirie mahoya makwa. 2020 ngĩona mũthuri ũkuithĩtie. Nake rĩu ndiũ kana nĩ tondũ rĩu wa kũmwĩra, yani nginya tondũ ũyũ mũthuri mwene kahĩ gaka nĩ anumaga akanjũria tu ndumĩre bara wone ahiki, wone ahiki rĩu we nĩkĩ wĩnakĩo, nĩkĩ kĩu ũkuĩte? Yani nginya ngemena, ngarigwo atĩrĩrĩ, karĩ atĩa ngoragwo, karĩ atĩa njamaga nona, yani nginya ndĩremenete, ngona hatirĩ ũndũ ũhana, ndihanaine na atumia arĩa angĩ. Rĩu ngamũragia atĩrĩrĩ, niĩ hana atĩa? Mũthuri ũyũ ĩ? Ĩ, rĩu ũyũ ĩ. Ũyũ ũrahikirie 2020. Ĩ. No oka he handũ akinyire akĩnjĩra, rĩu we wona ndũngĩona mũndũrũme. O ũyũ wa 2020? Yeah. We ona ndũngĩona mũndũrũme, gũtirĩ mũndũrũme ũngĩgwĩtĩkĩra. Rĩu niĩ nginya Rĩu nĩ mũgũcoka mũtigane nake? Rĩu thaa ici ndũrĩ na mũthuri rĩu thaa ici? Tondũ arakũrũrire kĩronda kĩrĩa. No mũtinakĩgĩa kana? Hapa ulicheza kama wewe. Alikuwa na wake wawili na mimi nilikuwa na wawili, twadecidete turere aya. Na ũracokire ũroima kũu? Okay. Rĩu rĩ, waiga ũrutaga wĩra ũrĩkũ thaa ici? Thaa ici hũraga nguo. Wĩtagĩrwo kũndũ ũkahũra nguo, ũkahũra nguo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe waria rĩ, all the conversation yothe ũraria rĩ, ithe wa ciana ciaku cierĩ meho ĩ, hena mũndũ ũreraga ciana ciake? Nĩ mehotete? Ũyũ wa kana gaka ka mbere nĩ ehotete. Nĩ ehotete. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku rĩ, I want you to say it the way you want it. Nĩkĩ no nĩkĩ ũngĩenda? Rĩu nĩkĩ ngĩenda ta atĩa rĩu? Ta rĩu kwa mũhiano ndĩrakũria atĩrĩ, no wende ithe wa ciana ici matekere kĩa, kana hihi ũngĩhoya Ngai agũteithie wambĩrĩrie gabiacara gaku, ũtigane nao na maica mathiĩ na mbere? Ingĩhoya Ngai nyambĩrĩrie biacara ciakwa, tondũ already ciana ici nĩ niĩ nderete ndĩ wiki, tondũ ona nĩ manyonithirie matirĩ na wĩra wa ciana irĩkũ ici. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio othe makũgereirie maũndũ macio mothe rĩ, ngoro yaku nĩ ĩhotete kũmarekera? Ndĩmarekeire, ndĩmarekeire, Ngũgĩ. Okay. Tambĩrĩra na mũtungatĩri ũcio, mwĩre harĩa ũmũrorete harĩa ũguo direct, nĩgetha mwĩre nĩgetha amenye, nĩgetha ngoro yaku, yani ũngĩtũ ũtue rĩu nĩwe ũrĩa mũraria nake kamera-inĩ, ũngĩtũngana nake ũngĩmwĩra atĩa? Ta mwĩre. Niĩ maingĩ kwĩra nĩ ngũrekeire, ona wanjĩka macio wanjĩkire, ũkĩrega kũndeithia kũrera mwana waku, thakame yaku, ingiuga tu nĩ ngũrekeire, no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩhagĩria, na rũcamiro rwa Ngai rwĩ ruo. Ũguo tu noguo ingĩkwĩra, niĩ nĩ ngũrekeire, ngoro yakwa nĩ theru harĩ we. Ona ũrĩa ndĩreciragia ingĩgwĩkithia maũndũ moru, niĩ nĩ ngũrekeire. Haya, ũcio nĩ mũthuri wa ũcio nĩ ũrĩa waciarire kana ka mbere. Ũcio nake wa kerĩ warũmĩte nginya kana gaku, nake ũkũmwĩra atĩa? Talk to him, aria nake ũmwĩre. Onake ingĩmwĩra ingĩ no kũmũrekera tu, no Mwĩre tu, kũmũrekera tu. Mwĩre. Onawe wangithirie mwana wa kerĩ tondũ nĩ ũndũ wa desperate ĩrĩa ndarĩ nayo, ti kũnyenda wanyendete, no na nĩ wanjĩraga na kanua gaku, nĩ ma nĩ ngũrekeire, na mwana nĩ nderete rĩu makirie kũigana, nĩ ngũrekeire na ngoro yakwa nĩ theru, no rũcamio rwa Ngai rwĩ ruo, no rweterere. Niĩ nĩ ndĩmũrekeire. Hena mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũrekera? Ona cousin ĩyo yakwa. Talk to him, mwĩre onake. Onawe no ngũrekeire my cousin. Na tũndacemania nawe nĩ njiguaga kaingĩ gwĩka kĩũndũ no nĩ ngũrekeire tondũ nĩ njũĩ mũndũ nĩ ageragĩra ruo ũgĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru, no niĩ nĩ ngũrekeire, ngũrekeire biũ. Hena mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũrekera? My mom nĩ athire, nĩwe ndĩratũrĩte nguĩte. Na nĩ wamũre ona onake rĩ nĩ ahurũke ũhoro. Nũ ũngĩ mũthuri ũrĩa wakũnyitaga rĩ eho? Niĩ ndiũĩ kana eho. Na ndũĩ kana eho. Onake mwĩre. Nawe nĩ ngũrekeire. Onawe wanjĩkire ũũ, ũgĩthũkĩria mũtũrĩre wakwa ndĩrĩ o mũnini. Ũgĩtũma tokorwo nĩkĩo njĩragwo nĩ arũme arĩa angĩ. Ndirĩ ũndũ ũhana, niĩ nĩ ngũrekeire. Ma nĩ ngũrekeire. Na angĩkorwo wĩ muoyo, niĩ nĩ ngũrekeire. Ũguo. Okay, rĩu rĩ thutha waku kũheana story yaku rĩ, brother yaku nĩ mwatũnganire nake? Ĩĩ, nĩ acokire agĩũka. Mwaririe atĩa na brother yaku? Brother yakwa rĩ, nĩ gũthiĩ athiĩte handũ wĩra. Agĩkora mũratawe akĩona video yakwa rĩu kũu ndarĩ gwa Saimo K. Sam, Saimo K. Akora akĩũrwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩ anjũĩ mũratawe, akĩmũria ũyũ ti Cirũ wanyu? Akĩmuonia. Amuonia rĩ, brother yakwa agĩũka ũtukũ ũcio. Akĩnjũria Cirũ, nĩ he handũ nguonire ĩ, mũthuri ũcio nĩguo agwĩkaga? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩguo anjĩkaga. Na waregaga kũnjĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra tondũ warĩ mũnini. Niĩ ndĩna mĩaka 6 wewe warĩ na 5. Akĩnjũria na nĩ weraga mami? Ngĩmwĩra ĩĩ nderaga mami. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩinama akĩambia kũrĩra. Ngĩmũria ũrarĩra nĩkĩ? Niĩ nĩ njoheire mũthuri ũrĩkũ? Nĩ njoheire mũthuri ũcio. Akĩnjĩra mama, ma mũthuri ũcio agwĩkaga ũrĩa anjĩkaga. Rĩu hau nĩho haratũmire rĩu njigue ruo biũ ngũgĩe na nĩkĩo kĩratũmire rĩu ngwethe. Akĩnjĩra anjĩkaga o ũrĩa agwĩkaga. Ngĩmũria nĩ agwĩkĩte ũguo? Ĩĩ na thutha. Yeah. Rĩu rĩ na brother yaku e sawa rĩu thaa ici? Eho no nĩ anyuaga mũno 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 mũno. Akĩnjĩra ona anyuaga nĩ stress icio na ndingĩiga nginya mũciĩ. Nĩ ahikanĩtie mũtumia akĩũra. Mwĩroreri wakwa, o ta ũrĩa ũrathikĩrĩria rũgano rũu, andũ nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa ũtũũro, but ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Cirũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe. Na despite maũndũ macio mothe ũgereire thĩinĩ wa ũtũũro rĩ, nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene tondũ ũcio tiguo mũico wa ũtũũro. Nĩguo. Na ũngĩona Ngai akũigĩte muoyo nĩ kuga nĩ atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai akũigĩire, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai egũgũteithia na angĩreka mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Nĩguo. Hihi nĩ ũraigua tũngĩgwethera mũndũ ũgũgwĩka counseling no wende kwaria nake, mũkorwo mũkĩaria nake? So that one we are going to do it, mũndũ mũngĩaria nake. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ arĩa maratwĩrorera, hihi kwĩna mũndũ wĩkaga counseling na no wende gũkorwo ũgĩteithĩrĩria Cirũ, nĩgetha ũkorwo ũkĩaria nake nĩgetha ũhote kũmũteithĩrĩria. Twaiga tũtigũkinyĩra justice kũrĩ andũ arĩa tũmarekere acio. Ndĩmarekeire. Nĩ ũmarekeire, tũtigane nao. It's okay, nĩ twatigana na acio. Kĩndũ kĩmwe tũbatiĩ gwĩka nĩ twethe mũndũ ũngĩ ũgũteithĩrĩria nĩgetha wĩke counseling, ũhote gũshare maũndũ maku mothe nĩgetha ũru ũcio ũrĩkie kuma ngoro. Rĩu rĩ, mwana ũyũ ũrathiĩ form 1 wĩbangĩte atĩa nake? Ndĩmũigĩire o kĩndũ kĩnini. Hihi kwa mũhiano thaa ici nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda kũiga? No njige wĩra wa nguo. Nĩ ũrĩ weciria ũngĩambia na mbeca ta cigana? Ta cigana? No nyambie nginya na ta 5,000. Icio nĩ nini mũno. So tũngĩkũhe 5,000 no cigũteithie? No nyambĩrĩrie kũgĩra mĩtoki. Mũroreri wakwa, o toguo ũrakorwo ũkĩigua, Cirũ nĩ arabatara ũteithio mũnene kũrĩ ithuĩ. Wa mbere nĩ arabatara counseling nĩgetha meciria make marĩkie gũkorwo magĩthera. Tondũ nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro. Na okire kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ arenda solution nĩgetha tũmũteithie na tũhote kũrũgama nake. And she is a very hard working woman. Wĩigue nĩ arathomithia mwana ũcio e form two. Ithe tiwe ũthomithagia na ũkarĩha thukuru, nĩ endagia meroni. Na Shiro nĩ waigua nĩ ena mwana wake ũragimara, mwanake ũcio nĩ mwanake i ũragimara mwaka ũyũ, na mwanake ũcio kũringana na ũguo ũraigua aragimara. Shiro no areharĩria, ndagĩte kaũndũ kanyamũ arageria gwĩbanga banga ũguo nĩgetha hihi one kana hihi nĩ egũteithia mwana ũcio wake. I know there are out many women mangĩhota gũteithia, tũtige ona twaga gwetha justice yake no tũhote kũmũteithĩrĩria at least nĩgetha akorwo akĩambĩrĩria biacara. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega, mafans a Ngugi wa Karanja, I salute you all na njĩra nene mũno. Tũngĩikĩria Shiro oro mũndũ kanyamũ kanini kanyamũ kanini kanyamũ kanini, nĩ njũĩ nĩ ekũhota kwambĩrĩria biacara yake, na ahota kwambĩrĩria biacara yake no tũgoka oro haha tũmwĩre ũrĩa ambĩrĩirie na tũtigĩrĩre mũtũrĩre wake nĩ watuĩka wa gũcenjia. Twambagĩrĩria story tũkamĩrũmĩrĩra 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 nginya tũkona kĩhoto kĩayo. I think we can do it for her. Tũmũteithĩrie, tũmũ support financially nĩgetha ona mwana ũcio wake ahote kũmũingĩria thukuru. Na nĩ njũĩ no wende ona ũngĩona mũndũ ũgũgũthomithĩria mwana no ũkene. Mũno. There are sponsors there mangĩhutio nĩ rũgano rũrũ na maigue nĩ mekwenda gũteithia Shiro, kindly talk to us nĩgetha tũhote kũmenya tũkũmũteithia. Na hihi Shiro nĩ tũkwenda ũheane namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩ rĩu purposely we are appealing for help. Shiro already nĩ arabatara gũteithio psychologically, na tũhote kũmũteithia na ahote kwambĩrĩria biacara ĩngĩ nĩgetha ahote kũrera ciana ciake na ahote kũ move on, na mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia. Koguo namba yaku nĩ ĩrĩkũ Shiro? Nĩ ũmĩũĩ na mũtwe? Tũhe namba yaku. 0718 233 604. Koguo ta mĩcokererio rĩngĩ nĩgetha mũndũ amĩigue wega. 0718 233 604. Thank you. Ngwĩciria nĩyo namba ya Shiro, koguo mũndũ wothe reke tũnyitane ithuothe mafans mothe, let's do it for her. Mũndũ wothe ũrona rũgano rũrũ tũikie kanyamũ kanini, wa 100, wa 200, wa 1000, wa 3000, wa 5000, wa 10 na iria ingĩ ciothe, tũ consolidate mbeca icio ciothe tũteithĩrĩrie Shiro, nĩgetha ahote kũrera arĩhĩre mwana wake form. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ mangĩ sponsor nginya ciana ya mwana ũcio, ta ũcio wĩ form 2 na hena ũyũ wĩ form, na ũyũ ũrarĩkia class 8, tũmũnyitĩrĩre na njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota kũmũnyitĩrĩra nĩgetha atuĩke wa kũhona, o tũkĩmũteithĩrĩria nĩgetha ngoro yake na meciria make ciĩtĩkĩre kũhona, na ciarĩkia kũhona nĩgetha ũtũũro ũthiĩ na mbere, nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Na Shiro ndũkeine na ndũkamene, everything will be okay, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Na no ũkorwo Ngai no akũigĩre mũndũ waku, no rĩtũngana nake. Ngĩtũngana ndingĩrega. Ĩni no ũkorwo nĩ ũroya kamera. Na mwene. So Ngai rĩ, ũndũ ũmwe nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũndũ eragwo nĩ andũ rĩ, timo mangĩkũpush ũthiĩ down. Nĩguo. Ũndũ ũmwe ũrabatara kũmenya nĩ atĩrĩ, you have to accept yourself, na ũmenye Ngai nĩ akwendete ũrĩa ũrĩ, na Ngai akwenda ũrĩa ũrĩ rĩ, no ũhote gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene igũrũ rĩa kũmwĩtĩkia. Nĩguo. So ũrabatara, ndũrabatara atĩ gũtinda atĩ anga ũkĩrwo atĩ anga ũkĩrwo maũndũ, anga ũkĩrwo maũndũ marĩa mangĩ mothe. You need to accept yourself, atĩ arũme acio marakwĩra atĩ anga atĩ nginya ũkarigagwo ũcamaga atĩ kaĩ atumia macamaga atĩ to ũndũ ũmwe ai na ndũkenderio guoya, tondũ rĩrĩ nginya andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ rĩ, nĩ to makoma na arũme na arũme, nĩkĩ arũme mathiaga kwendia kũu ũguo? So andũ acio marakwĩra ũguo marenda rĩrĩ esteem yaku ĩcoke thĩ, tondũ nĩ mũndũ wĩna reason ya reason ndarakwenda, no arenda gũgwethera kĩũndũ kĩho. So if you accept ũrĩa andũ maroiga, then ũndũ ũcio nĩ ũgũgũcokia thĩ mũno, na tũgũkwĩra nĩ atĩ you are okay, you are okay. We ũrabatara kwĩnjia accept ũrĩa ũrĩ na ũhote kũ move on thĩinĩ wa mũtũrĩre, na maũndũ maku mothe hihi matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũgũteithĩrĩria. Nĩguo. Na mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra na nĩ gũkwagĩra. Andũ mafans maitũ tũ support Shiro, aime thĩinĩ wa ũndũ ũcio, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩtũngana nake akorwo na biacara, ciana ciake ciĩ sawa na mũtũrĩre wake ũtuĩkĩte wa gũcenjia. Ona deliverance ĩyo ũrenda rĩ, utaipata. You need to pray God and commit yourself to God, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na nĩ megũtuĩka ma gũcenjia. Ciugo ciaku cia mũthia nĩ irĩkũ tũrĩkĩrĩrie? Ngiuga Nĩ wakena? Mũno mũno mũno, na ndaigua ngoro yakwa yahũtha. The more ndĩraria, the more ndĩraigua Ngoro yakwa nĩ yahũtha, ningĩmũcokeria ngatho. Ĩĩ. So nĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra na nĩ njũĩ ithuĩ nĩ tũkũgeria tondũ nĩ watũheo wĩra, nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota gũteithia, na nĩ njũĩ mafans nĩ mekũrespond na nĩ megũgũkinyia, nĩkĩo tũheana namba yaku direct. Na Cirũ ndĩrenda mũthuri thaa ici, mũtikambe kũmũgia, mũreke ngoro yake ĩhone, tondũ nĩ njũĩ hena thimũ mekuga, ĩhĩ, nĩ ndĩronire gacuĩrĩ kau ũguo nĩ karangenirie kwanja kabango kau. No let her heal first, then arĩkia kũ heal agĩe na decision yake thĩinĩ wa ũtũũro na maũndũ make nĩ megũcenjia. Thank you so much and God bless you. Thank you. Tũtigĩtũngane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩguo. Thank you. Nĩ tũkũmũteithĩrĩria harĩa tũkũhota na nĩ njũĩ maũndũ make nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya we wĩtĩkagĩra gũthikĩrĩria ng'ano citũ, ũgatũ support na njĩra nene mũno, ũga support andũ arĩa tũkũrehagĩra. God bless you so much. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Andũ arĩa maigua ndaigua ũcio wĩ thutha wa kamera nĩ kaharia ũrĩa ũmwe na e haha, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩtĩkagĩra gũtũthikĩrĩria. God bless you so much. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share. Ĩyo noyo njĩra ĩmwe ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra nayo nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakũra. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, God bless you.